Thabarĩ ya mĩaka 4 ya arutwo a form 4 ĩkambia gwĩkĩrwo gaturumo mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete rĩrĩa arutwo aya makambia kĩgeranio gĩa KCSE guothe bũrũri-inĩ. Thirikari yugĩte ũgitĩri nĩ mũrore wega, koguo arutwo matirĩ na gĩtũmi gĩa kũgĩa na hahũ o yothe magĩthiĩ na mbere na igeranio ciao. Tũrĩ sure atĩ kĩrĩa tũthomithĩtie nĩkĩo arutwo makũruta. Koguo mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ya security, ya container, ĩyo nĩ mĩega mũno. Makĩonania kwĩĩtĩkia kwao, arutwo aingĩ maugĩte nĩ meharĩirie wega kũng'ethanĩra na kĩgeranio gĩkĩ, nĩamu kaingĩ nĩkĩo kĩhũthĩkaga ta ratiri ya gũthima ũgĩ wa mũrutwo na kuonania kĩyo gĩake rĩrĩa ararĩ thukuru. Kĩgeranio tweharĩirie biũ tondũ ta syllabus twarĩkirie by the term 2. Twĩka igeranio nyingĩ full papers, koguo nĩtũramenya na gĩkĩ ti kĩgeranio different tũkũhĩtũka. Nĩ tũkũvoya aciari metũ makorwo na mwĩgĩro mũnene kuma kwĩ ithuĩ. Mawatho ma makwa nĩ marateithia mũndũ tondũ nĩ arathoma atĩ nĩ wega kũgĩa kĩrĩa gĩ gĩake. Arutwo a thukuru wa Ngumbarũ mwena wa Mbere onao no mathiĩte na mbere na meharĩria. Nĩ rakenerera gĩthomo gĩkĩ na nĩ mbetererete kĩgeranio mandi na njĩra nene. Tondũ tũkoretwo tũrĩ ngurubu ya andũ 15 na nĩ tũgwĩtĩkia nĩ tũgwĩka wega. Twathiĩ na mbere ũguo nĩ nguona mwaka ũkĩte tũgakorwo twĩna more than makĩria ya arutwo 30 thĩinĩ wa sub county ĩno ya Mbeere South. Arutwo, arutani kana anyiti itemi arĩa mangĩkorwo na mũbango wa gũkungia wara nĩ mahetwo mũkana wa kuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Ministry ya gĩthomo yugĩte atĩ gũtirĩ iratathi rĩa kĩgeranio rĩgũtumũrwo mathaa ma kĩgeranio matarĩ makinyu na mĩtaratara ĩrĩa ĩragathĩkĩtwo kũgitĩra kĩgeranio gĩa KCPE no tayo ĩkũgathĩkwo kũgitĩra gĩa KCSE. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys wa Njohi.